Atumia aya arĩa maracemanĩtie mwena wa Kangemi, kaũntĩ ya Nairobi, hĩndĩ ya mũthĩ wa kũririkana atumia a ndigwa. Matarĩirie moritũ ma ũreri nĩguo thĩna ũrĩa mũnene ũmagũmagĩra, kuona matirĩ na mũmateithia. Watoto vijana wanaingia kwa ulevi, wanaingia kwa wizi. Wewe msasi, kama uko mama peke yake, hauna mwanaume, baba yake alihaka. Sasa wewe ndio unamlea peke yako. Huna uwezo wa kuweza kumkinga. Na kuma ndatigwo nĩ mũthuri wakwa nĩ andigire na ciana ithatũ. Na ciana icio nĩ ticirerete na ũritũ mũnene tondũ ona amwe matiarĩkirie cukuru ũrĩa kwagĩrĩire. Moritũ tũkoragwo namo ma kũrera ciana. Ningĩ ona kũrĩa twatigwo twĩragwo nĩ ithuĩ tuoragire athuri. Rĩu ona nĩ twatengirwo by the way. Kuma hĩndĩ ĩyo na athuri barĩ family ciao nĩ tuonanaga, nĩ mokaga. Rĩu matiũkaga. Thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ ũrĩa ũratongoretio nĩ Wanjikũ wa Ndung'u, ũrĩa nĩ mũtongoria wa mũingĩ mwena ũyũ, atumia aya nĩ mathomithĩtio njĩra ngũrani cia ũrĩa mangĩkũria na ũhoro wĩgiĩ kũnyitana me ta ikundi nĩguo magateithio nĩ thirikari. No ũmũthĩ nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa kũigua nĩ harĩ handũ atumia a ndigwa ta bũrũri ũyũ witũ wa Kenya magĩrĩire gũkorwo marĩ umbrella-inĩ ĩra tũgathiĩ tũkarĩranĩra hamwe, tũkerana we nĩ watigwo mũthĩ niĩ ndatigĩtwo tene, tũkanyitana. Nĩ twakena nĩ tondũ onake arĩ ũmwe wa gũtigwo na nĩkĩo aratũririkana ũmũthĩ ũyũ. Na nĩ atugeria gũtũiguithia na gũtuonithia ũrĩa mũtũrĩre wa mũtumia wa ndigwa wagĩrĩire gũkorwo hana, tondũ ũmwe we nĩ ũmwe wa atumia cia ndigwa na nĩ ageria gũtwĩra nĩ akomete akĩrigwo mũtũrĩre ũgũikara atĩa na nĩ acokire agĩũkĩra na akĩanjĩrĩria kuona mũtũrĩre no ũthiĩ na mbere. Na tũrĩ atumia a ndigwa nĩ twageria kwarĩrio nĩwe na ageria gũtũhonithia ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩikara. Theme itũ yuma atĩ tũrore mũtumia ũrĩa ũtaiguĩkanaga na mathĩna marĩa mataiguĩkanaga. Koguo kwĩ maũndũ maingĩ mũno mathiaga na mbere na atumia a ndigwa, no nĩ gũkorwo matikoragwo makĩmenyeka kana mena mũgambo. Nĩkĩo tũkĩte mũno mũthenya wa ũmũthĩ twaranĩrie nao tũmenye mathĩna mao, tũngĩteithania atĩa. Mweke ũyũ mawoete na gũthingata thirikari kũmaririkanaga mũno hĩndĩ ya ũheani wa bursary, kuona aingĩ ao nĩ magaga ũhoti wa gũthomithia ciana ciao. Na ũhoro wa bursary no twende mũhecimiwa agatũririkanaga, na ona mũno tinie nĩ kũrĩ atumia angĩ a ndigwa njũĩ mena thĩna mũingĩ mũno mũno. Rĩu niĩ nĩ ndakena nĩ tondũ atumia acio a ndigwa rĩ nĩ ndĩmeragĩra ngamera atĩrĩrĩ, he kũndũ tũgũthiĩ na mũteithĩke. Tondũ bursary tarĩu nĩ njũĩ kwĩ andũ mara-apply-ĩte matirĩ maraheo, atongoria amwe matirĩ kuo, amwe me nja wa bũrũri. Koguo ngaiga korwo no tũmateithie makoragwo o enye mena kaũndũ mareka makona tũbeca, matingĩtindanĩra nginya na bursary icio, nĩ mekũhota kũrĩhĩra ciana ciao cukuru na kũgĩe na ũthii wa na mbere. Atumia aya marainũkire makenete kuona Wanjikũ wa Ndung'u nĩ aramatugire na ũteithio wa mĩtu, ũrĩa ũtarĩirie muoroto wake nĩ gũtigĩrĩra mũgambo wa mũtumia wa ndigwa nĩ waiguĩka. Na nĩ atũhe kĩrĩa kĩnini auma nakĩo kĩrĩa tũngĩthiĩ kũnyitĩra ciana mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ twauga Ngai amũteithie na amũrathime. Na twamwĩra no twende atũrũgamie na tũhote kũrũgama na tũhote kũrũgamia ciana citũ nginya ona iria twĩnacio to nginya twĩna tũcũcũ twĩnatuo. Handũ-inĩ ha Njata TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.